Kazi ndio hiyo. Kadogo tu, punguza volume kidogo tu. Haya, haya, oka, neho abu. Parasito, etiki, sabe si llega, etiki, pati vitare maito, etiki, ogima muere, etiki, isi di llega, etiki, pasare onasia, etiki, siana idome, etiki, atungi adigwa, etiki, siana si adigwa, etiki, yo maroraga, vega, ekemani, tukidero hagu. Haya, ndio gavana wetu amefika. DJ nipatie hapo, Etiki, weka tiki. Weka tiki. Etiki, pasare onasia, etiki, siana idome, etiki, atungi adigwa, etiki, siana si adigwa, etiki, yo maroraga vega, ekemani, tukidero hagu. Nena no tena, haya, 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 oka. Kazi ndio hiyo. Umesikia? Vivitaresito. Nitaraka na moyo kila tiki. Vivitaresito. Dhokosito. ECD. Atumia adigwa. Varavarasito. Toka mwerate akinyere o. Toka ugatano te. Kabisa. Alafu kimaliza nasema inda. Sindi. Chini kidogo, cheza tu lakini chini kidogo. Dada. Kajaka hapo tu. DJ nipe volume. Ndio gavana wetu.
Ati weka hapo, weka haya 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 haya. Wapi shangwe la vigelegele ya gavana DJ? Weka tiki, weka tiki. Haya, wapi shangwe na haya, weka mkono hapo. Kazi ndo hiyo, kazi ndo hiyo, roho ndo hiyo. Naomba huyu mami akaweza kutufungulia kwa maombi. Gavana ena thabari ndaihu niguo kwa dakika 2 niguo tuguturania ata niguo na mami. Reke tuhoe. Mwathani Ngai we uturaga muthamaki mwega, twenda kugatha ritwa riaku, twenda kuria bararia mathaa ma miaraho Ngai witu. Thengio ni undu wa guturehera gavana uyu witu Mwathani, gikaro giki Ngai witu ni tumwendete na ni tuonete mawiko maku Mwathani iguru riake Ngai witu, ni tuonete uria mugitirite, ni tuonete tha ciaku ci iguru riake muthamaki mwega, muthamaki watha twahoya Ngai witu umutongorie rugendo ruru arathie guku ndarugo Ngai witu mugitira mwana na muhena gitira andu ake Ngai witu na koguo goci wothe ni waku Mwathani. Thengio agiturekereria thako eno muthamaki uritha mumenyagirira no mwikage maundu mega na turahoya uguo tukumenya no raigwa na ni ukuhingia wega-ini wa Jesu. Uguo niguo turahoya na tugetekia. Amen. Wapi makofi kwa huyo mami. Tunasema gavana ni wa mataa na tunasema zake ni ngapi? Thank you so much. Pia tuko na mheshimiwa wetu hapa, Mheshimiwa Njino. Wapi shangwe na vigelegele kwake? Your Excellency Governor Kimani wa Matangi, andu othe aria maimite timu ya Kiambu County staffs na ikari othe aguku gwitu Ndarugu na muno Gitwe, muriega ni mukenete ni kuona gavana witu guku riu na ithuiri tukenete muno na twatinda mawira na tutigitio ungi twambiriirie kuria Karatu tondu turenda thitari tumihe uthio mweru. Uthio mweru ni kumina atiriri macini icio gutare cia x-ray cia ultrasound machine ciothe twekire handu hariku nigetha mundu witu aigua uru mwiri either ringi ni gwitema mundu etemire to nginya uthi gatu wabatara bico kahururwo handu hariku kioguo riu handu hau ri tuguthondeka thibitari iriku kamutakiriru kwi gavana uyu witu. Twaima hau ri twaigane turenda tukorwo turikanitie naki na thoko eno twarikania nayo ri ona mai maya ri ni tugukorwo tugika atia tukimathondeka. Ni twacoka ndera gavana atiriri twi hari ya Karatu kiharo giki gitu gia Karatu ri giikarite miaka 10 gitari gieka atia kiahuthika na gavana njira atiriri ni tukwandika marua kiharo kiu kiume thiini wa national twanengerwo tukaunti tugike atia tukirikiriria na tugithondeke nigetha ciana citu taru nie ngithoma kuria mururia secondary kuo twathiaga guthakira aria mari Karinga nikuo mathiaga ciana cia kuria Kirangi primary ciana cia Karatu ciana cia Ndumbi ciana cia Ruburi ciana cia Munyuini cia Kamutu region yothe twathiaga kundu kuriku na kwari na biashara njega tondu andu aitu ni monaga gwa kwenderia kiugo kiharo kiu ni tugutindika tuone uria tuguthie niguo kana tiguo andu aitu. Haya twaima hau ri ha kianda itu tirakira ECD hari oguo hithitwo haria niguo kana tiguo ciana citu itiranyua curu itu tiramae matumbi kamukiendaga ndi andu aitu angikorwo muthuri ti uyu riu ri hari undu umwe ukoragwo wi muru muno kuhura ciaca thiini wake wa maendeleo niguo kana tiguo. Andu aitu ni mukuririkana twaingira na gavana uyu na ni mwanjitite haria na mukaria kinya mukaria na andu akameme imutia twaria twake thoko eno kana ndiriho na niki muteti umwe wa guku kwanyu urathia koiga ati thoko eno niwe wakithitie na iti gavana uyu twi nake ha tukiambiriria ri no ngahari muthanga no ngahari kagoto kioguo mundu ndakare kuika atia kuhenania niguo kana tiguo. Thoko eno ni nie twi na gavana kanengera indo na nie ngamwira ni tuthie na guku tugeka atia twaure igotire na ndarasa eno twi nayo na
na twakire ino ya kianda kinene guthie Kithiru na ito tirakire nge ninge Ndurumo itiguthi Gacharage ne turakire nge Mucogo guthie Mutunguru na thaa ici ne turanjirie muthenya wa ira kumia gaitete guthie Kirangi niguo kana tiguo ucio ni wira kana ti wira na turakire ka wira ungi uriku jabede mwire bizere murona haria dara ya thoko eno yacoretwo nie na gavana wa Matangi na William Ruto niguo kana tiguo no ndukaenio ne mundu thoko eno yaketwo ni county government of hindi atuonire ni gwathio twagitindikana na andu aria thirikari gukianja gutwarana wo uri ndakorire gavana agiikara thi akiiganania mathabu make ageka thoko iriku kioguo bizere ni guroka itu twina gavana tondu ithuĩ twakĩte thoko ĩrĩkũ rĩu kĩoguo wa mũico ngĩkĩrĩkia tondũ gavana nĩ gũkĩmwarĩria tondũ tũrathi kũrĩa mũnyũ-inĩ tondũ na thibitarĩ ya mũnyũ-inĩ tũramĩambĩrĩria rĩu ndĩkĩmwĩre atĩrĩrĩ andũ aitũ gavana ũyũ itũ tuokire nake tũkĩmũhe kura ya iria nĩgetha arĩmi maitũ maikare wega ndikwenda kwaria maingĩ mũno tondũ gavana nĩ mũthenya wake to tũkuona twarangie wapi makofi ya gavana Kimani wa Matangi. Kazi ndo hiyo. Aya nditwagitwe muriega ringi mutigitamburukie guoko tugeithanio haria mundu ari. Asanteni kai umuthi muma guku thoko-ini inyuothe kana no kuigua muigua gavana ni aroka mweciria tuke tugeithanie na tutikirigaine wero wa thoko ni urona kana ta wi mwega ndi thoko ti njega ni mukuririkana riria twari haha muthenya wa muico twaheanaga mbembe fertilizer haria muikuruko-ini tukamwirira thoko na ni mukio Kimani wa Matangi nake ti mundu wa wana kana tiguo toigawira ni ukurutwo ni uruta thoko no murona hiwana atia ni ti njega ona to ukiuga ni thibitari kana tiguo eni turenda mwaingira guku riu guku tukumubanga wega undu ri utigarite riu guku turenda tumwikirire kundu gwa kwenderia tugaka nyamu ciitagwo raki njega nigetha wona woka indo ciaku kaigirira handu hariku wona ni gwatuka na indo ciaku itina thira ukoyaga kuvuri gaku ukahingura raki kianda ukaiga indo hau wacoka ukahinga ucio ndi undu mwega eni haria gatagati ni mukuririkana riria ndamuheaga uhoro haria twina rumu ithatu nene rumu iria i haria no ngamukihinga handu tureta mothers room nigetha riu kana gaku karia kanini handu ha guthi gucaria mundu ati utigire kuria mucii wona woka ukaingira haha hena andu me hau mothers room akorora twa ukanengera mundu hau gakaroragwo gakaheagwo iria gagathambio macuru gageka atia gagacenjio nebi riu kiuma haria wekana ni gathe kakenete ta nyina akirikia wira wa thoko tuhe mwandu itu riu koguo wira ucio wothe ni muriku na kiria tugwikira riu no nyamu icio cia kwenderia muoroto wakwa na witu ni ati mweri-ini wa September uyu turorete wira uyu ni ukurika ni ukurika wothe nigetha riu haha mundu agoka mwire andu ni thoko kana tiguo eni no haha ona ringi ka ndigikwire itanamba kuhaka hakwo kirona na hano tuke kuhurwo mbica kana tiguo andu itu nditithondeke wega wa gatatu ni twarikanira haria thutha riu niho haritagwo takataka na hu ni tugwikira skip njega mai ma ni tukumariukia maya nigetha twamariukia wega tuthondeke kuria iguru itangiru rirugame wega ricoke rithambio wega rikirwo cuma njega numu mai makorogo maria marahuthirwo haha ni maitangi riu na mehombo ahuru mundu wothe wi itura riri ona gutuka ni ndiraheanire miverethi mingi muno gatundu ya gutambia mai mundu wi itura riri kana ni gukoma tukaine kana kungi utari mai no agucirio mai handu hariku gatundu ni rathi wega gitwe ni gukorwo githie wega tucoke ri twariki uguo ni ndera mucori uria ucoraga nyamu ici haha iguru haha tukinyia September akorwo anjoreire uria tugwika nigetha tugikira kaburo haha tondu turekira kaburo hekirwo gakathi kega gakuhaicirwo ngoni haria mwena-ini haha iguru ndenda guthondekera anake kindu gitagwo ICT hub nigetha wona anake aya nini na iritu ndimaigire computer kuu thiini
moka hau mundu ageka nyamu ici betaga blogging na do na ki na scrolling makicaragia mawira ruraya me handu hau iguru ni ti undu mwega ni koguo wira ucio wothe ni tukuruta